Mihango ya kuhingurwo kwa mitaro ya mai mwena wa Mwea ikoretwo igitwarithio na mbere ni thirikari ya Kirinyaga o ũndũ ũmwe na gũtangĩkĩra arĩa mahutĩtio nĩ mwaraho wa mai. Kũringana na gavana Waigũrũ nĩ marĩkĩtie kũmba kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtabarĩra maũndũ megiĩ mũiyũro wa mai na gũteithĩrĩria arĩa mahutĩtio nĩ mwaraho ũyũ. The county government imejitolea. Leo asubuhi tumeweka komiti ya disaster ndio kwa sababu ya kumonitor na tuone vile tunasaidia kufungua maji. Lakini kama wakaazi wa town na vijiji, tafadhali tusaidiane. Akiaria ri mwena wa Kagio Mwea, Waigũrũ augĩte nĩ mathamĩtie aikari arĩa mĩciĩ yao yagũmĩirwo nĩ mwaraho wa mai na kũmatwara kũndũ kũngĩ kũrĩa makoretwo magĩikara o rĩrĩ mĩhang'o ya gũthondeka na kũhingũra mĩtaro ya mai ĩrathiĩ na mbere. Hii wiki kuna watu wengi sana kule Mwea ambao tumewachukua kutoka nyumba zao zikiwa flooded na wanalala in not very good circumstances kwa mashule. Kwa hivyo ningeomba ya kwanza ni to make sure that we all play our part. Waigũrũ orĩtie mũingĩ kwaga gwaka nyũmba kũrĩa mai magĩrĩire kũgerera kuona nĩo maracũngĩrĩria mwaraho wa mai. Mimi nataka kuwaomba kama wakaazi wa Kirinyaga mambo mawili. Ya kwanza tusiblock njia ya maji kwa sababu kublock njia ya maji tuseme tujenge karibu sana na mahali pale tunaita riparian ndio inatuletea shida. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya Kirinyaga Mũrĩithi Kĩbĩnga nĩ atũgĩrĩtie makinya marĩa matacoketio nĩ thirikari ya kaunti gũtigĩrĩra mũingĩ ndũnatangĩka. Na tushukuru county government na tunashukuru governor kwa kazi yenye umetufanyia Mutithi, umetufanyia barabara, na wakati kumekuwa na flood, your excellency, your department has responded very well. Tumenashukuru na umefungua mitaro Kagio, maji ikateremka vizuri. Tunashukuru. Thank you governor. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.